Ukĩingira wahota gwĩciria nĩ gĩthaka kĩa mĩtĩ mĩingĩ kĩrĩ haha, no waingĩra muonere wa maũndũ ũgacenjia kũrĩa mwako wa kanitha ũrĩa ũngĩiganĩra makiri ma andũ ũrathiĩ na mbere. Nĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ gũkoragwo na handũ harĩa arũmĩrĩri a ndini itiganĩte mokaga kũhoya kuma mwaka wa 1980, mũno arũmĩrĩri a ndini ya Gatoreki, kanitha ũrĩa ũramataga gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Na waingira kĩikaro gĩkĩ ũkamenya nĩ wakinya ihoero rĩrĩa rĩũĩkaine ta Subukia Shrine. Twakinya nĩ twanyitirwo geni nĩ Brother Edward ũrĩa ũgũtũtwara ikinya gwa ikinya na gũtũtarĩria maũndũ megiĩ gĩikaro gĩkĩ. Gũkũ ũguo ti kanitha as such, tondũ nĩ shrine ya nĩ shrine na yanjirio in 1980s, that is 1980s. It's only that nĩ koretwo gĩthi transformation processes, no tondũ arĩa mokaga are 90s gũtiarĩ na these structures, no kũringana na ũrĩa tũthiĩte tũkĩdevelopaga na ũrĩa andũ mathiĩte makĩmenyaga bata wa wĩtĩkia wao na arĩa maramenya bata wa kũndũ gũkũ gũgakorwo gũthiĩ na mbere na gũtiga kũrĩ famous. Hamwe na kũhoya, etĩkia makanitha ngũrani kuma gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri nĩ mokaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ kũrĩa kũrĩ na maĩ maumĩte gatagatĩ wa kĩrĩma. Ĩno nĩ kanitha ĩmwe ĩrĩa andũ mokaga kũhoera, na Edward nĩ aratũtarĩria makĩria maũndũ megiĩ kanitha ũyũ. Gũkũ wona woka ĩtagwo Reconciliation Center, ũroka gwĩka reconcile na Ngai, ũkarora nĩ maũndũ marĩkũ macio matũmĩte ũtũũro waku ũkorwo ũtegũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Na koguo wona woka ndũngĩkorwo ũkĩreflect angĩkorwo wĩna inegene thĩinĩ waku, no nginya ũkorwo kũrĩ na ka silence ka ehe. Subukia Shrine nĩ gĩikaro kĩnguma mũno kũrĩa andũ a wĩtĩkio ngũrani na makanitha matiganĩte mathiaga gũthathaiya Ngai kĩrĩma igũrũ kũndũ kũhoreru na gũkirĩte. Tũrĩ njĩra-inĩ ĩyo ya mũtharaba tũgĩcemania na Lucy Wangeci ũrĩa wokĩte gũkũ kũrĩa twendire kũmenya nĩkĩ hihi kĩmũrehete gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Njũkĩte gũkũ mahoya to ngoretwo ndĩna thĩna wa mũciĩ, no nĩ ngoretwo ndĩna ngoro yakwa nĩrenda mũno gũkuhĩrĩria Ngai makĩria. Na to Wangeci wiki tu nĩ twacemanirie na mũmbunge wa Wundanyi Thomas Mwandegu ũrĩa twerirwo nĩ mũki kaingĩ kĩikaro-inĩ gĩkĩ, no hihi nĩ twendire kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩmũrehete gũkũ. Na leo hii nimekuja kwa hiji yangu ya kibinafsi ili nikapate kuwaza na kutawaza na kujifikiria uhusiano wangu na Mungu wangu. Mwandegu nĩ atũtarĩirie maũndũ marĩa akoretwo akiona thutha wake gũkorwo agĩcera cikaro-inĩ cia mahoya. Hapa nimekuja wakati nimekuwa nalia mambo mengi katika maisha yangu ya kifedha, ya kiimani, ambayo mizigo ambayo inanilemea katika imani yangu, na nimeona ikiniondokea. Nĩ magegania marĩa matangĩtarĩrĩka ona nĩ athomi maĩ makiuma kĩrĩma igũrũ gĩa Thubukia kũrĩa andũ aingĩ na a ndini ngũrani mokaga gũtahia maĩ maya nĩgetha makorwo makĩhonio mĩrimũ ona magĩkorwo magĩtwara mahoya mao mbere ya Ngai nĩgetha kũthaithana. No kũringana na Brother Waweru nĩ atĩ nĩ wĩtĩkio wa mũndũ ũkoragwo ũkĩhonia mũndũ. Ngĩribotera Kameme TV kuma Thubukia, njĩtagwo Wangeci wa Kariũki.